Atira ndu moima na bara ona kana atia ni kiundu gi athuthukagi ndu gikuhithite na njire hana atia na thindeto itukenetie no tukaigane saa tondu ni kwa muthini na uguo niguo muonire ni kwagireire ngai no yongihota kumuria tondu ithue tutiri mwiri wake twathii naguo onginyagia twahurukia haria ukwendagwo uhuruke kwina guoya muno uria tutekwirigiriire andu ona moka na ihenya muno ona igongona riria rikagwo ritinakinyanira wega ni undu wa githagathago kiu gia tunyitana kuria ona andu magiuka mekuga ithui turekwo tuhurukiagi elastas tondu ucio niguo uma muoroto witu. Yes, githika muno mwirore witu okuria guothe uratwirorera ri na ni ngatho cia mwanya niguo ka kwirorera haha na ona kirora guo turoya video na ni mathaa ma hwaini na kuria turi ni gwa family ya mundu kikene ta Erastus mwene Rimuru na twoka haha thutha wa igongona ria mathiko ria kihanikire kuria kiwanja-ini gia thukuru na igongona ria ko ri githara nikio twoka twaraniria na family nigetha matutaririe uria marabangite matutaririe ringi hatherera magithire na nigetha na ngiko wi hau no ko tukinyitanira na family ino tukoto tugitaithania na otonwo na nigucakaya marasakaya no he na nao mokire gutua mathiko mao gitumiro kia uteti na moka matharalia mathiko mao na matina ko makihurukia mwana wa uria magiko makienda ndemu na nyita okaranja wa gatwa ni handu na chuma moto tv na idatathita na mbere gwa bakunengera dpp na no gutunyitira mugeo uria fam mundu wa family uria tukiri nake haha ugeni ngatho cia mwanya erori aitå othe na ndikwenda gå tema hinda tondå namo mathaa nä magä muno andä akä ndangorwo ngä må rehere må geni witå må thenya wa å må thä agä korwo agä tå tarä ria ye nä å kå rä bamä rä ä no na nä agå gä korwo agä tå nengera marä two make karibu sana hamarä two makwanjätagwo amagua må igai na niä ndä wa må ciä å yå Erastus mwene rä muru nä my brother må rå wa maitå nä we må nyinyi må ciä å yå na nä ndå ndå cio å ndå å rä a tuma naguo må thenya wa må thä nä igongona rä a kå må hurå kia na maå ndå nä twambä rä rie wega na mathiä na mbere na igongona rä thiä te na mbere rä kirie kå rä ka nä rä a tharara nä å ndå wa andå tå tandamenya na kå rä a moima moka mambä rä ria ngå ä o mĩario ä gä thiaga na mbere manjia kuganä rä ria må ico må ico maoya mahiga maikia moya itä mahurunja kwambå ra hema nginya cuma cia hema magä ikagia niä hakwa ndiä na å ru na må ndå oro wothe tondå ithuä intention itå kana muoroto witå kuma gå thika my brother na noguo kuma no rä u må ico må ico ona tå tarä kä rä irie igongona rä u nä rä atharara å ru må no tondå nä gwathio hathara må no må no må no må no as a family itä tå gå komborete hema na indo ingä nyingä ona andå aingä magurara na rä u kä å ria gä akwa no gä kä kä mwetå korwo kwahoteka andå a wendi mwega må tå teithä rä rie kå rä ha indo icio ciothe piå nä getha må rigo ũcio tweherere na tå kä hoere arä a makä gurara ngai ameke wega na mahoni na makä ria ma å guo rä må ciä å yå twä na aciari a Erastus mwene rä muru nä akå rå matirä na hinya na kando na kä eha kä u mongererwo kä ngä na mathä rara metangä ka handå ha marä kä rä ria igongona rä o na thayå ya tharara å guo ndamå thaitha na gä tä o kä nene mwä tä kä re gå tirä rä ra må ciä å yå aciari a Erastus ona kana no wä ra ona kana nä må ndå wa njina å mwe tondå tå kä rä o kuo na Erastus må gerie tu ndamå thaitha nginya mawä ra na nä getha må ciä å thonge na mbere maybe gä gå cokia gathutha hanini rä kahinda-inä ga gå banga mathiko maya rä nä kå raiumä rä tie å horo wa ateti gå ka maybe gå kå må ciä na maå ndå ta macio ithuä tå tiana mwä ra å toro wothe wa ũteti kana ciaca ya gä thembo na kä rä kå ona rä a tå tå ranitie na wa brother tå tiä handå e må teti å guo rä u ithuä tå kä harä ria igongona arata ao magä å ka rä maroko na ithuä tå kaigua tå kä maka atä nä må teti nä wa mwene rä muru agakä tå ramenyera handå harä kå no muoroto witå wa kå banga mathiko na kä ona kä haro tå tirä å ndå tå kå bangä te wa å teti kana mbuganä rä o cia må thembo na å rä kå
na to ri andu me ukirora na ku mbere ri atu guyukite tu kite na thayo ati uhoro wote ti uma ho na nyambe nguri atiriri ka Erastus we arari muhuri wote ti karari muteti kana nikege gukigucereria ati ti ngi guko magikinya gundu guko otore ndo igahu gatere ithi tu cianirwo nake na hatiri hari tu yutetiwa ithi undu twa naigwa ni ati ni agaithaniria inoro ni agaithaniria kuna no uhoro wote ti ithi tumenyire kwanza umuthi kuringana uria guguki gugukitwo ni inyuĩ muranyitite ni hena ateti aria muranyitite ugeni kana ni mureritwo ni maguka mathiko-ini niĩ hakwa ndiraiguĩte kĩndũ ta guka kwao ona hanini ithuĩ wendi witũ na muoroto witũ uma guthika Erastus other things rĩu ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũrĩa wĩyumĩrire rĩu atĩ gũkorwo anatuĩka mũteti anakorwo kambĩini-inĩ rĩu arĩa mananyitanĩra nao rĩ makiuga nĩ mekwenda gũthika mũndũ mũrata wao rĩu hau nĩho tũkĩmoneire ndeto ici ingĩ ciagĩcoka kumĩra iria tũtoĩ mũthingi wacio na nĩguo gĩthuthũkire gĩcanjama kũrĩa ũguo kĩnene mũno na nĩ njũĩ mũtĩ wa andũ monayo ndio tũtigũtire andũ mekwĩharĩirie hihi gwatuthũka gũcokire gũthiĩ atĩa Erastus nĩ athikirwo ĩĩ nĩ twang'eng'ana mũno mwĩrĩ wake twathiĩ naguo o nginyagia twaũhurũkia harĩa ũkwendagwo ũhurũke kwĩna guoya mũno ũrĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire andũ ona moka na ihenya mũno ona igongona rĩrĩa rĩkagwo rĩtinakinyanĩra wega nĩ ũndũ wa gĩthagatha gũkĩgia tũnyitana kũrĩa ona andũ magĩũka mekuga ithuĩ tũrekwo tũhurũkiage Erastus tondũ ũcio nĩguo uma muoroto witũ na nĩ pole sana na no nyende gũkũmithia ũguo tondũ naniĩ nĩ ũndũ ũtanangenio na hanini gũkorwo atĩ andũ nĩ megũka na mathũkie mathiko mene na hihi mũgĩtarĩrio kana gũkĩringana na gũthikagĩrĩria andũ rĩ nĩ kĩ gĩthire na mbere niĩ hakwa rĩ ona nyuma ho rĩ niĩ ndingĩkwĩra tondũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩeyumĩria o ũguo nĩ ũndũ ũtekwĩharĩrĩirio hatirĩ andũ moima na mbara ona kana atĩa nĩ kĩũndũ gĩatuthũka ndiũĩ gĩkwĩhithĩte na njĩra ĩhana atĩa o ta kĩrĩa hihi maybe kĩrakorire wa brother tondũ ti ũndũ nake erĩgĩrĩire nĩ kĩũndũ gĩtanamenyekana no ũkorwo na rĩngĩ ũgĩkĩra andũ brother yaku akĩhurũkire rĩ na rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire ndiraririkana wega tarĩki no nĩ last week on Wednesday tarĩki mini mathaa-inĩ ma thaa ithano mũthenya kana ũtukũ mathaa ma mũthenya nĩ kũrwara rwari aca ti kũrwara nĩ kũringwa ringirwo nĩ mũrũ wa nyina aterĩgĩrĩire tondũ kũringana na ũrĩa niĩ njĩragwo tondũ niĩ nĩ gũka ndokire hwainĩ niĩ ona ndamenyire twarĩtwo nginya maũndũ mothe marĩkĩrĩire ngiuma kĩbarũa mũndũ ũrarĩ kũndũ gũkũ nĩ maĩ mamu akĩroka rũcinĩ tene ithuĩ twarĩkia kumagara akĩmarugĩra eriko akĩruga rĩ mũrũ wa maitũ ũcio waringire ũcio mũnyinyi rĩ ũcio ũkuĩte agĩũka akĩingĩra riko agĩkora mami akĩruga agĩikara hanini agĩcoka agĩcomoka oima rĩ agĩtonya nyũmba ĩno nene ũndũ ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ĩyo rĩ my brother ũcio mũragwo nĩwe warĩ kũndũ kũrĩkũ nake ũyũ mũragani rĩ nĩwe wa mũko rĩu my mam oigaga atĩrĩrĩ ndarĩ ũndũ aiguire ona atĩa kĩndũ kĩrĩa aiguire no kĩmwe tu ku na nĩ wona riko harĩa rĩrĩ na nyũmba harĩa ĩrĩ agĩcomoka acomoka rĩ acemanirie na kĩmwana kĩu kĩna ithanwa gĩgĩcomoka nyũ akĩingĩra kũrora rĩ nĩ kĩ kĩraga mbaku rĩ agĩkora my brother ũcio e haha thĩ e mũringe no mbuo igire na andũ a itũra magĩgĩũka mũthuri wambire gwĩtĩka nĩ wa haha nĩ imba ũcio nĩ wacokire akĩheo namba akĩmenyithia baba ndarĩ kuo na ithuĩ tũtiarĩ kuo brother aku ana mũgũtha no aikarire ha kana nĩ ongĩ acemanirie na my mam aigua kĩndũ kĩaga mbakuri acomoka rĩ matũnganie na my brother ũcio mũringani ena ithanwa akiuma
rĩu ũrĩa thire niĩ ndiũĩ tondũ na maima aingĩra nyũmba rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ acokire gwĩka atĩa we no mbuigire kũringana na ũrĩa akora our last born maybe tũgĩcoka haha ha committee tondũ committee nĩ ĩragĩbanga maũndũ na ĩragĩbanga ona kũrĩa mĩario-inĩ ya kũrĩa nĩ hararĩ na slot cia wanasiasa kwaria niĩ mwena-inĩ wa siasa niĩ ndiũĩ tondũ nĩ ũrĩa kwaria ũrĩa kũrĩ intention kana muoroto tũrĩa ngugĩte hau kabere nĩ gũthika our brother elastus mwena rĩbungu noguo nĩguo muoroto witũ ũrarĩ maybe no tutare ni hathara ta yake na ki na ki one by one tutare ni hathara yake mwage kro mugithi kwa ye hathara ya hema package yo the hamwe na shuma cia ku miamba haya haiti makiria mamaga na meri ma 80 ogu roughly jota quest meet wega no ni nyamu jige muno itina tarika wega na andu magurara muno gijaiti haiti ginya imwe ciaga kwaga rĩgwo ikarĩo nĩ amwe ateti arĩa moima kũndũ kũrĩ kũu nĩ kwaga ciaga ti kũbunja ngũ tũtingĩmenya kũrĩa ciatwarwo nĩ hathara nene mũno mũno irio andũ nĩ marĩa irio itiuma kũrĩa ciuma gũkũ mũciĩ ũguo arĩa mathikana rĩ arĩa nyinyi mahota gũka na gũkũ nĩ marĩa na ingĩ ona itinarĩka tondũ rĩu andũ nĩ morire nĩ ũndũ wa gĩthagathago pole sana na ndiwe hihi harakire na nambere ya irakihuthagirwo ni committee gugituma support tondu ndiwe mwirori hano gagituma ringi namba ni undu wa ukiri hari hathara yake kweke ni kamuthenya wa umuthi kwina namba iria ingiuria munengere ndagika imwe njitie tondu mikilamite kento kunengerwo haha ugu maybe tukinengeragwo namba ri kaira kiumite haha maybe ndumiriri yaku ni iriku kuri aria maybe magitharari igongona ria mathiko ma Erastus ni undu ingienda kuga makiria kwa ihinda riri andu matige maundu maingi akoro makiria ni igongona ta ya mwana ucio witu igongona ria mathiko rikarekagwo rikarika nginya mundu agathikwo akoro kwina undu ungi mundu ekubangite ri agathiĩ na mbere nake no ndu icio na mbere kwarĩkĩrĩra mathiko ũndũ ũngĩingĩra kwaria ũhoro wa bamĩrĩ nĩ kwĩhoya mateithĩrĩrio na mahoya tondũ rĩu mũragani moko-inĩ ma thirikari na ndu icio nĩ mũritũ mũno ihinda rĩmwe gũte ciana igĩrĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno it is very painful kũrĩ ithuĩ aciaranĩrwo na ciana icio na aciari makĩria na hoe andũ othe mahore bũrũri ũyũ na metheme na maũndũ oro mothe mangĩcũngĩrĩra ngwĩ na mũndũ aigua ena kaũndũ karamũhinyĩrĩria agetĩkagĩra kwĩyaria tondũ ũndũ ũcio ũkũrĩkia kwaria nĩ ũhonagia ngoro no ũngĩtũra ũkomereirie kaũndũ nĩ gegũkũnũha so thank you very much na poreni o rĩngĩ ngai nĩ egũkĩmũhe ũmĩrĩria na arĩa mwagĩthũkia igongona rĩu rĩa mathiko nĩ wega thaingĩ tũga consider nginya bamĩrĩ tondũ bamĩrĩ muoroto wao ũrarĩ mathike mwana ao na thayũ no rĩu kahinda gwakinya ithandũkũ rĩrutirwo atĩa hau by the way anake arika rĩake na ithuĩ arĩa tũciaranĩirwo tondũ meciria maitũ na muoroto uma gũthika ithuĩ ũrĩa tuonire kwagĩa ũrĩa kũgĩire rĩ na tũtiuma ndeto-inĩ icio cia thogothogo icio rĩ no mwĩrĩ tũgeririe kũhuria twatindĩkana naguo nginya twagũkinyia gũkũ na ihenya rĩmainane mũno na andũ aingĩ nĩ magurara biũ na angĩ nginya mena ciana ng'ong'o na kĩ nĩ ndeto ima njũru mũno tondũ nyanake icio nginya ngona ikĩgera mbere ya aciari na ciana matekũmakana nĩ ndeto ĩtarĩ njega ona hanini ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ tũngĩkorwo tũkĩaranĩria nake baba ndigano aria babani angĩũrio nĩũkwaria nake reke twambe atũthomere namba we mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera mwĩrori ũyũ ũratwĩrorera namba ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo nĩ committee ĩrĩa ũngĩtũithia nayo ngũtũma nayo support nĩ ũndũ wa gũgĩrikaba nginya hathara ĩyo ona gũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ no ũigua nĩ maũndũ maritũ maragera no ũigua nginya ũmwe wa ona ũrĩa wakĩũraganio nake akĩrĩ
akirio mokoine ma forithi kogo no ngiya makona ihinda iritu na no ngiro no guraro ha thutha kwatia gutigiro ni andu mehotete na ndina makona maima mathiko ma gitonga gutingitharariri ugo mathiko ma matharariri na matharariri to ni mathiko ma mwana wa muthini kogo na beno kuko ngithoma haha no we support na yo kiria kio kiria kinini we nakio okiro gikona kio na ba ni 0116 10 51 51 0116 10 51 51 Dominic Muigai Dominic Muigai Kingori 0116 Dominic Kingori okay on Dominic Muigai Kingori na niwe tuko niwe turoka kwaraniria nake haha oguo Dominic Muigai Kingori na niwe ithwa Erastus 0116 10 51 51 0116 10 51 51 ukwa jina maritwa maku hali twale yakwa jitago Dominic Muigai Kingori ona gutuka dihuthagira riu riu ya heto mereria nigucoka kumenya maritwa matige koragwo no todu riki vadini nidi giadika nidi huthagira riu bere gucokeria ndu acio megukite othe ngatho todu ni moya ine na elastasi duati na te todu ni moya ine uhoro wa online ni arakoragwo akirutithania wira nao na riu ndu cio arari usabiki ni maramenyanite na atongoria atongoria ingi ona mapasta ni maramenyanite nao na riu mamenyanite nao ona ndu ta muheshimiwa Rigathi na Kiragu kuringana na wira wao uria ndiraiguire ni ndu ucio ni aramenyanite na ndu aingi acio ateti angi ni mapasta mashabiki ni ndu ucio ni aramenyanite na ndu aingi riu hindi iria maronire nyamu-ini iyo maikagia ati Erastus ni akuite ni marambite guka mucii na magatuhe pole riu muthenya wa umuthi aramithi niguo kuma uhoro wa ahurukio na todu mucii uyu ni munyinyi ona ni murona kiwanja kiria gia thukuru ya bibilioni ni kirahoetwo riu hindi iria tumire mocari muheshimiwa witu Kiragu ni tuma nake kuu naheanarwo na pole na twacoka guka nake twarikia guka twakinya kiharo-ini nigukire andu aingi muno arata ona aria maiguite na aria mathomaga nake na andu aingi ni megukite acio ni undu ni amenyanite na andu aingi riu hindi iria kwambiriirio mbica agithiwo wega kanitha wacoka wanengerwo watongoria igongona wacoka nao makiheo tondu no nginyagia arata acio megukite na ni moyaine na Erastasi gwakinya no makiheo kahinda na ni mekwiragwo ti uteti riria gutuire kwario gwakiaria andu aingi na makiaria maundu nigucokire kwau magathogothogo handu maco takathogothogo kanini uguo ndiuka ni mundu acoka ikario thi kwau makangi hindi ria muhecimi kaundu uguo gatagaitheru andu aria mekaga maundu na wara no mena maundu mathugundite haya hathiathia muhecimiwa uria wari ho mwathi hindi ria aitikire kwaria arangia niguo hambiriirie kugia ngui uma na bandi iyo kwambiriria guikio maundu riu
na andu acio amwe matiuma guku ngarariga ona inyuĩ githĩ andũ amwe mũtikiũĩ na andũ magatigagwo hinga tũkaragia ũhoro wa ma andũ acio matiuma ngarariga nĩ kũrehwo mekũrehetwo nĩ ũndũ ũcio rĩ mbere nĩ mehirie tondũ andũ acio angĩ mekwarĩtie maũndũ na rĩu gũgĩtuĩkaga mwathi nĩ gũkwaragia rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mambĩrĩirie na nĩ mathũkia indo cia andũ ona itĩ na andũ angĩ magurara na ũndũ ũcio ona nĩtagathagatha gũgĩcokire thutha gĩoka na tondũ ona twĩna thirikari kaĩ andũ acio matangĩtuĩrio tondũ ona nyamũ iria ikĩnyitaga andũ rĩ githĩ matikĩhũrire mbica kaĩ gũtangĩkĩrũmĩrĩrwo ũhoro ũcio akorwo twĩna ũhoro wa ũtheri kaĩ gũtangĩkĩrũmĩrĩrwo rĩu ithuĩ andũ acio marokĩte pole tondũ ona andũ arĩa mararutaga wĩra na mũndũ ũcio ta kũndũ kũngĩ nĩ athiaga Naivasha kũnyenderia ciondo nĩ megũkĩte rĩu ona ateti acio mamenyanĩte nao ũngĩkĩigua mũndũ na nĩ mũkoragwo mwĩnake rĩ githĩ to ũgĩũke ũkĩhane pole na no marambĩte gũka pole na kamĩtĩ nĩĩratirĩrĩria ũhoro ũcio wega ona hwaĩ mombolethi mararĩ manene rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩkĩũria rĩu hathara tũtikĩũĩ kana gũcokio bandĩ itũ hau nĩho tũngĩkiuga rĩu ndeto ciakwa nĩ icio na njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio na njuge nĩ pole tondũ mathũkĩirio ngari ciao onawe ũgũthirwo nĩ pole tondũ ti ithuĩ tũgũthondekete ona andũ acio maratũteithagĩrĩria kamĩtĩ-inĩ tio megũthondekete andũ acio thugundo ĩyo mauma nayo acio nĩo mauma na ũhoro ũguo ti andũ acio mauma hau megũkĩte marĩ arata mathũkirie na ti andũ ateti arĩ muru mathũkirie ũguo andũ acio tondũ ndeto itihithikaga ona ingĩ nĩ mamonire tia gũkũ mekũrehetwo na kwĩtũ maũndũ tũgũthiaga ũguo ũndũ ũcio mũtineka wega inyuĩ mũthũkirie igongona rĩa mwana wakwa ngwĩrĩirwo nĩ mwana ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ mũnyite bibilia yugaga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matandatũ na nĩ mũgwanja mathuirwo nĩ Jehova mũhuri wa thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe na andũ arĩa mateng'eraga mageke maũndũ moru nĩ ũndũ ũcio rĩ hau menyagĩrĩrai tondũ andũ mena kĩeha handũ ha maheo pole kũreherwo maũndũ ta macio rĩ ona acio angĩ megũkĩte na megũkĩte pole rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ngari yake athũkĩrio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atihio rĩ kĩu ti gĩkeno na inyuĩ mwĩkire ũguo ũrĩa ingĩenda kũmwĩra mũtikaneke ũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩu nguga ũguo harĩ ateti acio othe mauma gũkũ rĩ nĩ harĩ rĩngĩ ona ũmwe ũkĩgeretie gũkinyĩra bamĩrĩ rĩngĩ gũkĩmera pole na gũkĩbanua nĩ ũguo ũgĩthire githĩ matihahũrirwo githĩ matihahũrirwo mora na ngĩũka thutha nguonaga ici icio imwe igwĩte njĩra gatarĩ andũ maharaganiri rĩngĩ ũrĩa ũgũbangĩte ta batoni ta ĩyo mũteti ũrĩa tuga ta mũteti ũcio rĩngĩ auma gũkũ kana kũgũthi gũgũthi gũthire atĩa rĩu tondũ andũ acio ti kwĩrehe mekwĩrehete rĩ githĩ gũtikĩrĩ ũrĩa ũkũmabangĩte na githĩ ona matikuonagwo me ikundi tondũ ithuĩ tũtikiuma na ũru na mũndũ rĩ twakĩhota atĩa gũkũnganĩrwo tũhũrwo githĩ ndũkuona haha harĩ na ũndũ na nĩguo ngĩenda ũtuĩrio tondũ ona thirikari nĩ kĩrĩ na andũ arĩa matuĩragia na nĩ mekũgwatĩtwo ũgeni nĩ sabcibu
wa itura riri ona koro nime kugwatetu ogeni adu acio anene na ndetu gathie wega riu na matiuma na oru matiuma na oru na hedio muheshimi wa mwathi kadogodogo kagiya hau nawe kugeragia kumera riu ri ni undu ucio ona muheshimi wa gucorire tondu he madikio kane kwendaga aho banirio ho muheshimi wa legathi eh riu na ndu matinage matingihotire kubaga ni kura morire na ngari ngi kogwo ihuritwa na icicio icicio cuma bara eh ni mathire hala Ihi ni mura mugifanga committee ri ni murakoretwa ringi mukigeria kuiga ugiteri mathikoini ono ugiteri ko kigago mathikoini kurugwitha mathiko maikoragwo mbara no mathiko maingi mekiwanjaini ri committee igifanga ni twona ringi ni magikomage magitaga thigari igire ta thigari igire uguo na ko ni ndigo cionete no no nyu mukurugamirira ta committee ni ra kai gukigeragirie uhoro wa kiria na ndu aingi megutwitikite muno guka riu yo ni ndetu ekubangitwo poleni sana na mwiroro turakwihoya nambe twagikorwo tukiandika hau kiria kinini winakio tondu obvious hathara yothe igucokerera mwena wa family tondu ni wangikiigwo ni marakikoretwo makihaite iti makiria wa 200 ni ciagithukangio na nowakiona nginya hema cuma ni ciakiunangwo koguo hathara yothe obvious igucoka mwena wa family koguo kiria kinini winakio family ino yuritwo ni ciana igiri koguo kiria kinini winakio ni wega ugikorwo ukinyitirira family ino na ngai ni aguithie na mbere gwikorwo agikurathima namba kete masokere namba namba iri ugite ugi support nayo ni yaku ndio miyo eh niyo 0116 10 51 51 atiritwa ri kuma Dominic Kingori Dominic Muigai Kingori 0116 10 51 51 okire ki ogiothe ogitkorwo naguo ni wega nyite family no na mehinda ine iritu muthuri uno na ena kieha okiongerwo kieha ningi ningi ucoke uigwe hathara igutarirwo ro family tondu nio marafa mara cooperate indo icio hema icio ite icio no gatuma nyitira no akiona no andu andu magaikarite wega na no uigwa mwanake ucio wa umwe ni arakinyitirwo ro rakikorwo akiruta uyu ngimoyo koguo ni mena ihinda iritu muno ni marabatara guteithio financially nigetha makorwo makirugamia ringi na nginya magikorwo makiri hari hathara tondu ta ni undu ina kieha muno na ri ugubangite ugu ni ndingitiga kumwira masio ti maundu maguka gufangira mathikoini masio maundu fathi ufanga ona tikafo gufangira na kumisemanio yanyu ya mufanga ya kiuteti masio maundu maufangira misemanio yanyu ya kiuteti arafu ndu ngichuma moto ri kuria ngina kumara twana tunini tukuna atumie maki magitengera na twana tunini na mahiga maguikagio ta riu tanie honokire ihiga kungutha na ona tigo tugitige guthiku guo ta riu na hema ine yo gacagwa umari ni hena mushimu wanyo nire ndio kawe mushimu wa oko differently oko disabled niwa kiria niwa hagitithia eh ni mushimu atosio kugwite thi ni disabled eh ekugwite hau thi gukakirangagwo hau thi na ni uru muno no menye uri ureka kinyo guo muno kurangaga atumia akuru ta riu ginya he anakeri nyonire mokire sozo hau akiuga manori agacabrika thi ki hau gate-ini mamunyitania u mamuragira mekuhura ukinyitania mamu wanyu kwanja inyu anake amurahuthirwo atumia arika ria cucu wanyu na riga ria mamu wanyu moka ti tondu ni undu wa 300 hetwo 200 ukacoka kagurirwo njohi ati ndungimuiguira tha iyo ni mitugo itari miega ona hanini nono ta ona ngiaga kunyitwo ona wage gucaithio ngai ndangiaga kuona maundu ta macio urakorwo ugikira andu atumia ta acio no menye ni mamu wanyu na nginya hena athuri athuri akorwo nginya muthuri kuria kokori wake ari stari ciugo nditu muno ni undu wa gukorwo ni ekwo maundu na onake akorwo na mdeko gutika guko na he muthuri ukuringikite o kugu gukiharo-ini ni undu utari mwega ona hanini na ndigwicia DPP ni tuguthii na mbere tutiguthii na mbere nowe na kaundu enda kuga yes no ni ngutheria hau itura ria ngarari garitikerwo nirio hau munyite ona uteti wari muru ndukae kwirwo niguo andu acio ni kurehwo mekurehetwo uguo mukire guthukia itura ritu tondu na turathiite wega
ugwa andu angimatikoge ati ni rimuru ni ngarariga gwikikiri uguo acio ti andu angarariga hau hanyitwo no ni dashokeria gatho andu aleo the megukite na nacio atongoria ginyacio teti wa rimuru onacio makoragwo na mwanake ucio wakwa ni muhuri wa biashara na nishabikia maundu macio mathiaga acio othe ni ndamucokeria ngatho na mundu uria uhutirio ni pole tondu ti nyumba itu ti ithuĩ tukubangite uguo na mugukite mwina wendo na anene acio na ni maratumanite uguo ti acio mutikanyite uguo na mutikanyite ati ni anake angarariga anake angarariga mwe ni mendete Elastazi ona ni mendete anake akwa uguo gutikaya kwirwo ati ni andu angarari thayu thank you very much mwiro ni turagithie na mbere gukorwo tukiaranĩria na andu a family ino twangikorwo tukiaranĩria na baba wa Erastus na nĩagĩkorwo agĩtarĩria atĩ ye mwene ndanagĩkorwo agĩkenio nĩ maũndu marĩa mangĩkorwo magĩkiumĩra kũrĩa kĩwanja-inĩ mathiko-inĩ ma mwana wake tũgũkorwo tũkiaranĩria na mũndũ ũngĩ haha nĩ egũgĩkorwo agĩtwĩra rĩtwa na ye nũ kũrĩ family ĩno karibu sana amarĩtwa makwa mwĩroreri amarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph kĩnaga mũigai niĩ ndĩ wa mũciĩ ũyũ Elastus ni my brother na ndĩ na aciari akwa nĩo Dominic Muigai Kingori na Hana Wanjiku Muigai rĩu ũmũthĩ rĩrĩa tuma igongona-inĩ no tũkwarahũkĩte o wega twathiĩ kũrĩa tigo ni mochari na twakua brother itũ na tuoka na igongona rĩambĩrĩria o wega na ona mũtabania Jebezu nĩegwanĩrĩire na iga gũtikwendekana ũteti na gũtiuma na maũndũ make ũteti although my brother nĩ arakoretwo ena ũrata na ateti na ateti acio nĩ ateti arĩ muru a ũteti warĩ muru andũ ta Oriori andũ ta Maina some people ona arĩa itegũkĩhota gũkĩgweta gweta ona wa ma connection rĩu nĩ ararĩ na arata ake na arata acio nĩ megwĩtĩkĩte na rĩu arata acio nĩ maretĩte gacagua oke anyitĩrĩre mũteti wao no rĩu gũtiuma atĩ igongona rĩa ũteti ona ũteti hatirĩ handũ waririo no nĩ kũgeririe kwario ũhoro wa ũteti gũtikahũrwo gwetererwo nginya 2027 no rĩu tũikarĩte ũgũthiĩte wega na tũgagĩtwo oro wega nĩ kwĩyumĩririe andũ marehirwo ngĩigua ngũigua nĩ mbathi ithatũ ciokire na nisani inya na rĩu rĩrĩa ciokire nĩ metharire nĩ makorirwo mebangĩte nĩ maima na mahiga ciuma nĩ mahũthĩrire cia hema nĩ mahũthĩrire itĩ nĩ ritimũrano yuma nene kuma kĩrĩro tondũ nginya ciana o mũndũ egũcaragia nginya mwana wake na andũ ao na nĩ ihinda riuma rĩa kĩeha kĩnene mũno tondũ ithuĩ tuma kumagaria mwana witũ na rĩu nĩ ũndũ ũcio tũtinamumagaria na njĩra ĩrĩa tũngĩrĩgĩrĩire tondũ nĩ gũkire andũ meingĩrania na ũteti harĩa hataima na ũteti haima o gũcakaya tondũ ararĩ mũndũ mũnyitanĩri na andũ kũngĩrakuirwo kwa mũthĩni kana gwa gĩtonga nĩ arerutagĩra na akaripota na nĩkĩo amenyanĩte na ũteti na rĩu ateti ma amwe arĩa oru nĩ ũmonire ta kuma na njama ya ũteti no hatirĩ ũteti umaho we nĩ mũndũ ũrerutagĩra nĩ mũndũ ũrerutagĩra akaripoti kũndũ fulani kũngĩkua mũndũ kũngĩhĩa na mathĩna bari bari ararĩ mũndũ mũnyitanĩri kuguo nĩ ũndũ ũcio ithuĩ nĩ tugĩte nĩ pole kũrĩ arĩa magurarire tondũ nĩ andũ aingĩ magurarire nĩ hathara nyingĩ ĩngĩ nene ĩtwarirwo na no ithuĩ twĩrĩgĩrĩirwo ĩcokio hathara ĩyo na kũrĩ mũciĩ witũ na ti atĩ ona nĩ tũikarĩte wega tondũ ona tuma na ihoya tũkũhoete na tũrageretie kũhoya kũndũ gũkũ thitima nĩ iria ciarĩ kuo hingo ya ũteti wa Uhuru
na ona itire post nitugugire nituragereti ukoro tukihoya itinge kuma ithatu ni undu wa haria thitima iyo ingikoro igitukinyira no turagereti kuria thondu ti ati nituingaire wega na ni wega kuga ona ngirora nyumba na my brother ateti amwe ona aciari gathi ni makoretwo mena promise ona umuthi no ekwiritwo uhoro wa gwaka rĩu no maũndũ macio mothe matinarĩkĩrĩra tondũ nĩ ũgurarĩtio ũgacoka tena mũndũ agoka o gũkũguraria rĩngĩ maybe no ngũrie ũhoro wĩgiĩ security inyuĩ mwĩta kana ta committee nĩ marabangĩte ũhoro wĩgiĩ security security nĩ ĩrabangĩtwo thigari nĩ kũratuĩkĩte nĩ gũkorwo kwĩna thigari thigari inya na thigari icio ciuma kuo no ngĩigua nĩ icokire ciehera na ona arĩa maima kuo erĩ matiuma uniform na nĩ macokire mehera rĩu kĩũndũ kĩu ona nĩ tũrigirwo nĩ ndeto ya mũthemba ũrĩkũ tondũ tũkuithĩtie gwacoka kumĩra thogothogo na nĩ thogothogo yuma nene mwĩroreri tondũ nĩ thogothogo ĩtũmakirie tondũ ti atĩ nĩ ta ũrĩa rĩu twĩ haha tũkanĩrĩre nĩ andũ matũkorerere handũ tũikarĩte twĩna thayũ na mambĩrĩrie ngũĩ poleni sana cuma moto ndirona ta twĩna ũndũ ũngĩ no ngwakorirwo he ndũmĩrĩri maybe ũngĩgĩtũmĩra arĩa magĩthũkirie igongona rĩa mathiko hihi andũ arĩa mathũkirie igongona no ndĩmere nĩ pole na tiguo mũbatiĩ gũkorwo mũgĩka no mũrĩ acerere tondũ ngai nake nĩ onire tondũ ona andũ acio matiumaga gũkũ anake a gũkũ tũkoretwo tũnyitanĩire ona wenji-inĩ wa irima nĩ arataga my brother no nĩ gũkire andũ mataima a gũkũ na matiuma natha mission yao yuma o gũthũkia igongona no rũciũ rũngĩ tondũ nĩ tũgũtũrania ti wega gũthũkia kũndũ kũrĩa gũkuĩtwo heri ona gũkorwo nĩ gũthũkia ti na njĩra ĩyo ĩthũkirio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ korwo maranĩirie o ateti peke yao matũnganĩte cerehe ciao tondũ andũ acio mathũkirie ona mũteti hihi ũrĩa ũhũthĩkire gũtiuma ũteti uma atĩ gũkorwo atĩ kũrĩ mũndũ ũhũrirwo na video ciothe nĩ igũkĩoyagwo kuma live kuguo no kũrorwo kũngĩkorwo he handũ hangĩgĩkorwo nĩ haima na ũteti nĩ mũkwĩonera but to my side tondũ nyuma igongona-inĩ tondũ nĩ rĩa my brother hathirĩ handũ kuma na ũteti tondũ ona andũ a ũteti warĩ muru maima kũnyitĩrĩra ũmwe ũrarĩ wao maũndũ marĩa marebangaga no nĩ arathire mbere ya maũndũ marĩa marebangaga rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũtinakena arĩa maguraririo nĩo ingĩra pole mũno tondũ nduma mũbango witũ atĩ mũke muonere hathara igongona-inĩ rĩa my brother kuguo ngamũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũtũrekera ta bamĩrĩ tondũ tũtingĩendire tondũ gũtirĩ mwana na rĩana kuguo tũtinakenio nĩ ũndũ ũcio so poleni sana o rĩngĩ na tũrakĩhoka maũndũ nĩ magũkĩagĩrĩra na tũgũkorwo tũkĩnengererio namba nĩ cuma moto o rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria namba ĩrĩa ũngĩhota gũgĩkorwo ũgĩchanelio support no wakĩigua mũrigo ũcio wothe wa hathara ĩyo yothe ũhoro wĩgiĩ tent na maũndũ macio mothe tondũ nĩo maragĩkomborete obviously nĩo marakĩgĩrĩrwo gũkorwo makĩrĩha na nĩ wakĩona nginya gũkũ nginya nyũmba yenyewe nĩ ya mabati koguo ti andũ mena ũhoti koguo ningĩ kũmaigĩrĩra mũrigo ũngĩ na makĩrĩ ona mĩrigo ĩngĩ rĩ nĩ makũritũhĩrwo mũno koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo namba-inĩ ĩno tũranengerwo nĩ cuma moto na no tũmĩandĩkĩte hau ũguo no wĩkie kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo na ngai nĩ egũgĩkorwo agĩkũrathima na tondũ ndienda kuoya gakerũ gaka rĩngĩ niĩ ngũthiĩ nĩ ũru mũno tondũ ona no gũkorwo amwe aitũ gũkũ no gũkorwo mahambire ngari cia mathiko cia kũrĩhĩrwo na mũndũ biũ biũ ongĩathũkia igongona rĩa nginya mũndũ ũtangĩhota kwĩrĩhĩra ngari athiĩ handũ ahambire ngari kwĩ mũthenya wa mathiko na rĩrĩa mũndũ acakaĩte nĩguo nawe ũroka bado kũmũnina harĩa atigarĩte nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nginya ciana imwe gũkũ ona aciari ti atĩ kwĩna ũhoti ona mũngĩrora na ti ndeto ĩtũkenetie
no tukaigane sawa tondu ni kwa muthini na uguo niguo muonire ni kwagireire ngai no yo ngihota kumuria tondu ithwe tutire na tutingihota kumuria tondu ona tutire na hinya wa gufuata no kugikorwo wikire uguo na undu wa urimu ngai ni wega akurekere no kugikorwo wikire uguo nigetha wende kwionania kana guthimana tondu gutiri kindu tuguthimanaga ati gukorwo ati he gikombe tuguciindanagira ni ndiraigua hutitio muno ni ndeto iyo no ngaiga tondu ni kwa muthini nikio gwikikire uguo tondu korwo ni gwa itonga ona security ndingu ikweherethio na security ni committee ni iratarite uhoro wayo so poreni urengi ndenda ngorwo ngirikiriria nii njuge kuma kuria kwa Kikusta TV njitagwo DPP tuma mutongo kunengera urikiririo manengere namba urikie fiu ni sawa ni thengi muno niwe wakwa ukirorera nginya haha uguo na nyambe nguririkanie namba iria uratuma nayo support ni undu wa kunyitira family no nigetha kwekire hathara iria makorwo magitungio ni batoni ya nyanake cikuhuthiritwo ni mundu muteti uhuthiritwo nake ni ngoma oke atharie thayu mathiko-ini mauma na thayu na nigetha oke kuongerera kieha family yuma na kieha na tondu ngai ni onaga nae muthuri haria njiguire muthuri mukuru akiuga andu acio mekirio guo kurekeka guo family-ini ciao tondu gutikire hindi ungigiuka atwe ndo guthukagia mathiko mene guthukia kiene na gutigira andu hathara kuhura nganga nginya ngari ciene mundu utakuhitirie mundu nginya toy marora ni akikuria iguru we uhuthiritwo tu we ona wi mutarukire no urahuthirwo tu nginya guka guthangari nginya ndu ngari yuma mbeca cigana nduri nginya nduthi nduri nginya hurubaru ngari ugacoka guka kuguthira mundu gicicio ngari ciake ucio ni undu kunduraga muno kwanja ndona gicicio gikiguthwo na gitigikiuragwo na video icio ciothe ni muguciona guku ni tuciekirite guku o channel ini no reonera ri video icio ciothe ni tuciekirite guku uguo ni undu kunduraga muno ndona agiko nginya gicicio kiu kiene we uraguthwa ndungi afford gicicio kiu tu uraguthwa tu urage ndungihota ku afford na ugahuthirwo ni mundu andu taramenya ni kii marorania kuria iguru kuri yuro ndungimenya ni kimoranitie nawe goka gukuthi ati urambia ningi kurehe grade cia gukuthi umithage nginya mundu mwiki wango kimwe mundu mutarukeirwo ndu mwe nake no weroka gutuma akorwa akinyamarika koguo we ndigwenda grade kwaria muno tiga ugitiga ndumiririo hau andu mahuthire mutwe andu mahuthire hakiri ona ukihuthiragwo ni muteti ona ukihuraga uteti ona ukihuthiragwo ni muteti ona ngikunengere mbia tiga guthira tiga kuhuthira mutwe ta ngobia andu mahuthire mutwe wao wega anake anake specifically to ndio mekuhuthiritwo na ni nie ndo anya ndi moni anyu makuna na maimana mask aria mekuhuthiritwo muno muno maimana mask aria othe mekuhuthiritwo huthirai hakiri huthirai hakiri ocio mara muhuthira ku iguru mutingimenya ni ki marorania na kuria iguru no ucugure no huaini taru ni ju meikarite handu mathekete ri ndio we wi hau ringi ciana cia kura ciathie kurarira tondu na magana maria manoneirwo ni unyuire mothe na ringi we wathi na mbere na guthinika na muturire waku na rucio matigakunengere no no ngiuragirwo handu ta hau ndi nama mathiko maku matingiuka ona ucio ugukurihite ona ngungithie uguo ati ukwira handu ta hau kana uguo ngari ugutengera uguo nayo ugituo ugiciria ati ni ukugutha mundu wi guthe ati ugeciria uguo guthii kugutha mundu ati umumize ukorwo niwe wenjiumithe ona ukue ucio gutumite ndina madagi uka mathiko maku ni ubatie ugeciria uguo muno namba ya gutuma support ni 0601610 5151 maritwa ikurehaga Dominic Muigai Kingori Dominic Muigai Kingori tuma namba uria othe gutuma na namba niyo twandikite haha uguo okiria giothe wina kio tunyitire family no tuona namba tuikarite wega na ni andu mena kieha maita me tondu mwana muciari ndateyagwo na ni ukirigagwo taru ni ekagiko giki no mwana wakwo na ona wi nyina ona wi nyina kana waithe wa mwana ni ugutukanirwo urigwo ni ndaru ndakiruci uyu uyu ngi nake ni anyitwe na mwana aciaro ndateyagwo na gutirio ndu ukorwo tuhakite ngai naguo ati ti kwanyu kurahanika uguo koguo tuhoere family ino na tuthi na mbere na kuhoera bururi na tuige mbere ya ngai na tuige thayu tuhuthire hakiri maundu maria mothe tureka ngai amurathime muno ni kwirora nginya haha uguo tuma na Chuma Moto TV na tuma na mundu kike ta Gikuyu Flavor Media ni nyarari ya Murang'ane tuma na Mumbi TV na tuma na Paxson TV na tuma na Kikuyu Star TV na tuma na mundu kike ta Triple M kuma kuria gwa Gikeno TV na ni ngatho cia mwanya ni uguo wirora nginya haha uguo ngai akurathime muno tuona ni muthenya ungi.
Mudia, mudia, dudawa digi digi, nagisha jama kira ke yumiririe igogoneni ria madikoria Erastus Mweneri Muru niakoro akihurukio gafurini gaka. Tugakoro tukiendithiria andu a family makoro makihona ngoro ciao niamu uria akoro akihurukio ti undu ao kana undu uria o makwirigagirira kuma guku gwa Ikeno TV tukatuma pole shito na no tuguthie na mbere na kufuatirira uria story no igugithie na mbere na okoro ndukiri urakirorera video ici igira hau go YouTube whether Ikeno TV na ni gukoro ugiciona thengi muno makiria nie jetago Triple M Fevada.